Huko ni kwa Kikuyu podcast. Thutha wa Samido kũrwo transfer kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi na aratwarwo kũrĩa kwatuĩka nĩ Gilgil kana kũndũ gũgwĩtwo Nandi, na arekĩrwo gĩkundi-inĩ gĩa borithi kĩrĩa gĩtagwo anti-stock theft. Gĩkundi gĩkĩ rĩkana kĩng'ethanagĩra na aici a ng'ombe, and to be specific, bandits. Nĩ kũhũrana mostly na bandits, tondũ bandits nĩo maiyaga ng'ombe na kũratuĩka araigwo harĩa front line. Thutha wa transfer ĩyo ya Samido yũkĩte na ĩrarekererio gũkũ online, Samido nĩaumire bũrũri-inĩ wa Kenya na arathiĩ mũciĩ mũnene wa London kũndũ kũretwo Southall. Na kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, Samido nĩ gũtiga aratigire wĩra? Hena situation ĩngĩũka ũkĩenda kana ũtekwenda, ona wendete wĩra waku ũũtige? Rĩkana transfer ĩno yake ĩramweheragĩria privileges hakuhĩ ciothe ciake. Rĩkana Samido na mũndũ amenya kana nĩ mũborithi, tondũ mĩgithi nĩ tũmuonaga, kũndũ kwĩna occasions tũmuonaga, so nĩ akona privileges nyingĩ wĩra-inĩ wake na mũini, tondũ nĩ atambũrĩkanĩte mũno. Now, kũrĩa London, Samido nĩ arĩkia kwaria na augĩte ũũ: the tree does not curse, the axe, it grows around the wound and reaches higher still. Atĩ mũtĩ ndurumaga ithanwa, tondũ the moment watinia mũtĩ nĩ ũthiaga ningĩ ũkambia gũkũra gũkũ kando, na waneneha no ũrĩbatara ithanwa rĩrĩ. Afu kandĩka hash son of it, kandĩka hash victory is certain. Now, ũngĩingĩra thĩinĩ wa comment section, andũ aingĩ nĩ merĩte Samido ndũgetĩkĩre gũthiĩ transfer, ona kaba wĩkĩrie wĩra ũcio moko. Andũ aingĩ merĩte Samido ndũgetĩkĩre gũthiĩ transfer ĩyo. And from my point of view, na kuona Samido athiĩte mũciĩ mũnene wa London, ndĩrona atĩrĩrĩ, ta augĩte ciaigana nĩ ciaigana, na akauga atĩrĩrĩ, kaba wĩra wĩikare, tondũ transfer ĩyo yake ndĩnoka na mawega. Ĩrokire nĩ ũndũ after gũthiĩ kwa Kindiki kũrĩa Karen, na ũngĩonire body language ya Samido, let's be honest, ũngĩonire body language ya Samido kũrĩa Karen, he was not very comfortable ta aini arĩa angĩ. Ndarĩ comfortable ta arĩa matatagĩra SHA na kĩ. He was not comfortable at all. In fact, he go Karen, hena mũini amwĩraga hau atĩrĩrĩ, auge two term. He was not comfortable with it, tondũ nĩoĩ andũ ground ũrĩa marauga. Na auma kũrĩa Karen, the same day agĩthiĩ mũgithi. Na athiĩ mũgithi, remember, andũ makĩmũforce kuga one term, tondũ andũ mambĩrĩirie kũina one term. Mũgithi ũcio ndabuatĩra mũno, andũ mambĩrĩirie kuga one term, ikinya handũ ikĩbidi auge one term na kĩina nyĩmbo cia rwĩmbo auga na Gachagua nĩ mũndũrũme, andũ magakena mũno. Because if you are entertainer, you must know how to entertain your fans. Wogo, you entertain them, so you must know how to entertain them. No ngina ũngĩmenya ũkuga atĩa ĩgetha ũma entertain, no ngina ũmenye andũ marenda kũigua atĩa. So because everywhere in Kenya right now it's political, ũndũ wothe nĩ political, because everywhere wathiĩ andũ mararia ũhoro wa politics. So ona mathiĩ mĩgithi, maũndũ marĩa andũ marenda kũigua nĩ maũndũ ma politics, maũndũ positive na maũndũ mostly ma one term. Now, Samido kuma gwake wĩra-inĩ kana kũreason gwake no kona impact yothe ĩrĩa thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Video ndamwĩkĩra mũthenya wa ira ndamwĩrire ũũ: Samido gwĩciria na mbeca iria arĩhagwo, it's just peanut. In fact, hena andũ kana hena methali ĩno kana ĩngiuga nĩ proverb, na me thikũ ici andũ mena proverb maroka nacio nyingĩ mũno gũkũ nenda-inĩ. Hena proverb ndanona andũ magĩtũmĩra gũkũ nenda-inĩ, reke ndĩmĩte tu proverb, atĩ a good dancer knows when to leave the stage. A good dancer knows when to leave the stage. In this instance,
Samido is a dancer. Ni akoretwo ewira-ini ucio. Agia kweherera wira ucio thaa ici. Hihi no uko na mogwati maingi. So the good thing is aweherere tene ni tene. Because no gukorwo hihi ona privileges iria arari nacio ni cieheretio. Rikana Samido mugithi wake. Igweciria migithi yake neagwo under 70,000. Rate card ya Samido igoro muno. Maybe it's more than 100 per night. Guthi na igoro because Samido rate card yake iko igoro muno. So no cio ni tukomwe. Netugeta wiki athia ringi maita matatu maita mana. That is more than 300,000 per week aramake. Waurithania maita na mweri. Samido maybe no akimake even more than 1M kumana na wini na kuringana shows iria etetwo. Still utere no ni ukurakora ni ahura mawira na brands. So beshi cioi ndungirigithania beshi iria arehagwo eta muborithi. In fact beshi iria arehagwo ta muborithi ungirigithania beshi iria onaga na wini icio ni peanuts. Ndigwiciria no atige makiri maya maingi athie gwe peanuts. No, because twihaga gwetha mbia ndugiga ati uyu ni wira tondu ni wira permanent ndukweherera. It's because mundu araga haria make besha nyingi. In fact muturire wa Samido I'm sure ugaruritwo ni wini not wira uria. Wini niguo ugarurite mushara wa Samido. Fact Samido uguo akoretwo agithija wa bururi na kamenya mabururi manaja. Ti wira ucio. Fact ni wini. Samido kwa ibada ge guthija wa bururi wa Kenya ni wini. Samido gutwara murao munene ni wini. Samido kweka gitio ni wini. So no tige wini uyu ucoke menyororo-ini. Just asking. No tige wini uyu ucoke menyororo-ini. Impossible. Impossible. Ladies and gentlemen. Impossible. So, like tuone uria waikara uguo niguo maundu maikarite. And I think Samido has just kurigana uria ndirona. I think Samido has augite shigana and I think ameamua sasa resign kazi aendelea maisha yake. That's what I think, ladies and gentlemen. Mashino meshiria makwa tondu nie ndirona undu ungi. Ibi ameamua, guys, you know what? It is what it is. Ukoi. Miskai. Wacha nikaondoke. Mi wacha nianze life ingine kama Samido Mushoki. Hii mambo ya nini? Hii mambo ya polisi niachane nayo. Tondu hiyo ni punishment. By the way, irokire na gina ni punishment kwenda kule make besha nyingi. It's better you go, man. Huko niko podcast. Mani manyu maiko inyo mwanata. Thank you. God bless you. Guys, it is what it is.